Thabarĩ ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kaunti-inĩ ya Kirinyaga yambĩrĩirie ndemu-inĩ ya Thiba ĩrĩa waki wayo ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere. President akĩambĩrĩria na gũthũrima harĩa waki wa ndemu ĩno ũkinyĩrĩire na kana nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrĩkĩra ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Hiyo damu ikiisha mwisho wa mwaka huu, wale ambao watafaidi sana ni wakina nani? Ni watu wa wapi? Ni watu wa wapi? Si ni watu wa Mwea. Waki wa ndemu ya Thiba wambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2018 kũrĩa ĩtanyĩtwo kũrĩkĩrĩra mweri-inĩ wa Dithemba mwaka-inĩ wa 2021. Ndemu ĩno yaheirwo kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 20 kũrĩa yakĩtwo mũgũnda-inĩ wa ĩka 542. Akĩaria na mũingĩ thutha wa gũthũrima tabarĩra ĩno, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta erĩte aikari a kaunti ya Kirinyaga we nĩ ahingĩtie marĩa amerĩire. Kwa mũhiano ndemu ĩno ya Thiba ĩrĩa ĩgakorwo ĩkĩguna arĩmi a mũcere mwena ũyũ, kũrĩa rĩu megũkorwo na magetha merĩ o mwaka, mũgarũ na hau kabere kũrĩa marakoragwo makĩgetha rita rĩmwe o mwaka kuma na wagi wa maĩ. Nataka sasa wananchi wa Mwea wawe wanakuza mpunga twice a year, mara 2 kwa mwaka, kwa sababu kutakuwa na maji ya nini? President Uhuru akiuga atĩ ona aikari nĩ megũkorwo makĩamũkĩra maĩ matheru kũrĩa o mũciĩ ũgũkorwo ũkĩheo maĩ. Nĩ acokire gũthũrima waki wa barabara ya Kandogu ĩrĩa rĩu nĩ ĩrĩkĩrĩire na ĩgũkorwo ĩgĩkinyia mũthia mĩtangĩko ĩrĩa aikari marageragĩra makĩria makiumĩria mũcere wao mĩgũnda-inĩ. Niambia shida yenu hapa kubwa zaidi ni ya kwamba nyinyi ni wakulima, lakini ile mitaro ambayo ilikuwa imejengwa maji haitembei, mpunga haukui. Mitaro ya gũtwara maĩ mĩgũnda-inĩ ya mũcere mwena wa Mwea na ĩrĩa erĩire arĩmi nĩ ĩrĩkĩtie gũthondekwo na rĩu arĩmi nĩ marahota kũrĩma mũcere wega. Harĩ thogora wa mũcere ũrĩa arĩmi makoretwo magĩteta makiuga maragũrĩrwo na thogora wa thĩ, President Uhuru Kenyatta augĩte atĩ mĩbango nĩ yarĩirwo na arĩmi nĩ mambĩrĩirie kũgũrĩrwo mũcere na thogora wa ciringi 85 harĩ kilo ya mũcere. Thabarĩ ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta kaunti-inĩ ya Kirinyaga yambĩrĩirie na kũhingũra kĩondo kĩa marĩa akuĩire aikari a kaunti ĩno, maingĩ mamo makĩonekana gũkorwo mahingĩtio. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.